Wene tidiri akamwira no ta kunjikia Chalamatu na tikuga nditwirie thithi no ni tondu ungejikia Chalamatu njigua ata ndirathwo rukarachu so ni timona bro for you ya no wikiraga hinya statement ira itu tugaga in everything you do eat fast Yona kone kurakara kula kwanza yes ya na unajua katika mau kuna wengine ambao wataingia kwa nyumba na hawaongerechani no no nwagirirwo wewe ta the head of the house yes kumeki sure ati tha wa nyumba no wacoka ya tuigwage ati twina ciumia igiri tutaraneirie mundu magathie make agacoka mundu kogekomera na ni uriaga wete muno uri kundu ta kuu we nginya kundu munu othia ndemonu ona ngiesa indire ukanywa ku athiriri mundu ohohigari kana wohigari ni ocokaga kumenya ati mutumia ucio gukoma muico uria nae muico uyu niguo marakara mambatagira piu kama mungeikara thi umwire okira amuka nyambie ni sasa ni kwani tumenyamaziana siku mbili okone aria matekeraga nguo magikoma umwire stai kukuona ukua naked go wear your clothes and come here we talk yes kemuria riu ri ohoro ni uguitha guithetie kindu gitagwo marakara imeanguka tondu riu ringi ni thutha wa thiku ta igiri ugakimuria iyo hasira imepungua no riu ona wambe umenye maundu maria atumia onao marakaragira ni maundu utangicenjia urokire ukinungaga maracina ni wethambire riu ndunungaga angikwa kiucinaki Yale hinda leo. Ile ndio. Iko mara moja tu. Once. Sasa ndakwaria tondu sasa ndio tuokiro kinuga marasi. Thaisi utarakenuga. Au nuke marasi. Si ndio? Yes. Ya na alikasirika sasa na staili ya furahi. Haya, liona message. Ya tere takire ho deleted. Kuna mtu ulikuwa umetumia pesa. Aterere nionyeshe hiyo message chakwa deleted. And my baby, let me tell you. Hii mambo ya shetani mimi hata nina nanistua. Sababu hauko uione. Tondu riu ni ndiramenya uria by the way ndatumatumire mbeca icio. Na mundu ucio ni mundu koretwo akingiania na no gwe namba yake umurume. Tondu no korwo nä kä ndå anjä kä må tå mä ra ngiri icio igä tondå rä u rä niä ndiamenya thikä kå rwo å rä a ndacitå mire na nä kä o rä ndiatharä tie message tondå ndiamenyire oya namba yake tå kwenda namba yake no mwä re ndiä ndakageria gå thå kä ria må ciä wakwa nä må ndigä cä rie nä thakame ya Jesu haya muthenya wanjirire wathie gicagi kora gicokera maundu mothe we nawe ithe ndauga rä urenda tå thondeke thayå muthenya wanjirire wathie gicagi niä ngwendete thambe tå thondeke na ngä coka nginya mamu wanyu nginya tå kä aria nake niguo na akä njä ra we ndå thiä te kå u na no uge nä kå hå nga ndahå ngaga no niona tigå tuire ndatuä ragia tondå nä o mahå rä ire makä njä ra ndå kinyä te kå na ndakå hå rä ra we å kä njä na ingo ona mwatigana na mamu wanyu nä ngauma gicagi we niwe uä kå rä a warä tondå anjä ndakå ria wokire å kä ambä rä ria nginya kå negena si unajua nakupenda si una how much I love we niambia ulikuwa wapi hiyo siku sasa hata nikakwambia sasa itakusaidia na nini sasa unaongelelea kitu ya 2 months ago na hiyo 2 months ago si nimekuwa nikilala hapa every other time ni maita maigana mangi unjirite wathi gicagi tondu turahingo ciothe o Saturday unjira wathi gicagi ahingo ndiramenyire nginya mamu wanyu akiuga ati ona ndakwiriga kamwarĩtie atĩa na mami akĩhũragĩra nĩwe mamu wanyu ũrĩa akoragwo arĩ mwega arĩ ngoro ya kwenda kũmenya ciana ihana atĩa reke ndĩmũhũrĩre thaa ici mamuena nĩ waragia ndona tarenda gũthũkĩria mũciĩ onake kũmwĩkĩra ngurubu-inĩ ya andũ marenda twĩtanie nĩo mwana na matũmĩte twĩtanie mami ndarenda tũikaranie arakwĩra ndirĩgĩte gĩcagi ai no tũmũhũrĩire niĩ no ndĩmũhũrĩre thaa ici ndia kũmũhũrĩra tondũ rĩu akũrigwo nĩ kĩ tũrania rĩu ningĩ ambĩrĩria kũmaka nono ekũigua ũrĩa tũhĩtanĩte hanini ũrakorwo na thĩna mũingĩ no ndĩmũhũrĩre tondũ warĩrĩ mathĩ kwambĩrĩria kuga atĩ ndithiĩte gĩcagi atĩ anga ndirĩ ndathiĩ gĩcagi-rĩ na twarĩ nake mũthenya ũrĩa kwarĩ mathiko kũu-rĩ twandĩtie thabarĩ cigana ona akĩnjĩraga tu wagĩũka ngũgeithie atĩ ndoka ũngeithie
agĩũka mũgeithie tondũ ndiĩkane atũmenire ndĩ maita merĩ thiĩte kũu ngakora ndarĩ kuo nake atuĩkire wa kagũrũ na njĩra kuma baba thiĩ aurũka. Haya, rĩu nĩ ingĩtara rĩu kwĩtara gũkũ ndĩ mũciĩ ũyũ. Haya, rĩu we nuona we wokĩra rũcinĩ nĩ ũhoro wa wĩra waku, kuma hau wĩra waku, ũhoro wa ciana ciaku, ũhoro wa ningĩ arata aku, ũcoke andũ mamu wanyu. Niĩ njũkaga rĩu na gũkũ namba 5 namba 6. Rĩu kuma Saturday ũkoretwo ũtekũnjarĩria nĩkĩ? Nĩ tondũ ona ndĩrenda kũmenya niĩ ndĩ mũciĩ ũyũ, tondũ rĩu rĩ maũndũ ma arata aku gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtĩria nĩ ũndũ wakwa. Tarehe kĩbandĩ gĩaku yone kĩandĩkĩtwo atĩa nĩgetha ngwĩre wĩ mũciĩ ũyũ. Na rĩu reke ngwĩre atĩrĩ, nĩwona Biblia inasema vizuri ya kwamba ndũngĩrara na marakara, ũtinde na marakara. Rĩu ningĩ ũtukithie na marakara. No way Jesus is coming back. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. Twarie haha rĩu. Twarie haha. Ndũrĩ hingo ũngĩhota gũtigithũkania mũndũ wa thĩ na ũngai. No nginya itwarane hapa kwa hapa. Wahĩtĩria nĩrĩo ũndirikanagia kĩrĩkanĩro. Ko nĩngũmenete nĩngĩagũkĩria. Ko nĩngũmenete. Kama nakuchukia mimi ningekuamsha kweli. Si ni kusema ya kwamba mimi sina kibirio ingine isipokuwa wewe. Na wakati umekasirika mimi nasikiaga vibaya sana babe. Mimi nilijigua hauru muno by the way. Hata hiyo ithiko icio tanjaririe by the way ona ngoretwo ndingĩgwĩta ndĩraturwo nĩ haha kĩanda wa ta hinya ũigue. Nĩ tondũ menyaga woka wanjĩra ũguo no gũkuohera. Maũndũ marĩa mawe ũnjĩkaga we. Nĩũmenyaga no gũkuohera. Ngũrugĩre gacai. Ndikwenda niĩ ũmũthĩ kaũtangĩtũrethera gacoma tũrĩe coma ũmũthĩ. Nĩngũgetha coma ũtukũ ndũreke nduge no gakĩrĩa gacokorĩti. Na ũcio wa mũciĩ wa gĩcoka. Wacoka rĩu rũciinĩ agakora. Ũkũrĩa matumbĩ ma gũcamũkio kana ma fry. Tondũ gĩtha ũkona na ũkũgĩa Mary. Jamũkĩria rĩmwe na rĩu rĩngĩ ũkarange. Rĩrĩa rĩngĩ ũraugire rĩtagwo atĩa? Rĩrĩa ũratũrugithagia la mũthoni. Kĩrĩa deep fried. Deep fried. Na tũragĩria tũnyanya na gatũngũrũ. Rĩu we wĩ mbabu rĩ. Horogoco Jesu. Amenya rĩu macio mothe marĩa mũrarĩtie macio nĩ mathira. Andũ wĩkĩte magegania. Ndũĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkahĩtania agacokera maũndũ macio mothe. Na handũ horeke rĩu ningĩ agĩcokere macio mothe rĩ. Ndũmũrehe haha ũrekĩte mũico tondũ mũndũ wa thĩ no mũndũ wa gũikara akĩgũaga. Gũtirĩ mũndũ. Ũtakĩikĩtio nĩ mũraika atĩ nĩ mathagu emunyire. Na no mũndũ mũciare tawe wa gũikara agĩkaga akĩgũaga na nĩ kũrĩ arĩa moyaga rĩtana rĩa Kristo ritarari. Niĩ ndimenyaga thĩna ũkoragwo wĩkĩ atĩ we wĩrirĩirie na ũrĩa wĩkĩte nĩ mũhanaine. Na we no kwĩrirĩria akana atikĩrĩ bata na tondũ nĩ nderirĩria ndũkĩreke thiĩ buruthuroto. Handũ ha agĩkorwo mahĩtia nĩ ũndũ ũmwe kĩrĩ ũndũ ũmwe gatarĩrwo ũndũ ũmwe gagĩtarĩrwo ũndũ ũmwe. Na githĩ ndũkuona rĩu kwĩ mũndũ ũgĩkiraga na nĩakĩo ũkoraga gũkuoera thimũ akĩgata rĩu nĩ ndĩkĩrirĩirie rĩ. Reke ndiga gũtinda ngĩmuoera thimũ ngĩmuoera thimũ tũgũthiĩ kũndiru nake ndĩkie kawĩra keha kabuti keha njambe tũkuongea rĩta. Wagĩthiĩ ũkĩnugaga maraci anga nĩ ũtũmire mbia anga cia maitho anga ciakĩ ũkanyitwo wagĩkĩrĩkia gũgĩka matũ rĩu na githĩ ti ũgĩkirĩrwo worio wakirĩrwo. Rĩu agĩtindĩkana na ũhoro njĩra ĩrĩkũ kũrĩ andũ ona thaa ici matikwarĩrio ona matirarĩrio. No as a man wĩna responsibility igũrũ na wĩigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno ya gũcokia thayũ ũcio wagũtigĩrĩra atĩ hau hakwamĩte nĩ wakwamũra kĩhingo kĩu kĩhinge nĩ wahingũra you as a man. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga nĩwe wĩkĩte atĩa ũhĩtĩtie thima nao no gũkĩrĩ atumia angĩ nao makoragwo marĩ oru
makwĩtagĩria na makauga na ngoro wĩke ũrĩa ũkwenda wĩke ũrĩa ũkwenda kana ũrĩa ũngĩhota fanye chenye anataka kwani atadu na rĩgwĩkagĩrĩra kĩrĩa agwĩkĩrĩra ngima hau na earphones agwĩkĩrĩra ngima hau na agwĩkĩrĩre nyeni nacoke ena earphones thĩinĩ wa kĩrĩa wa matũ rĩu aikare hau ukamũria ni nini akuria we ni nini Mulia, sasa unaniwekea food alafu unaweka nini? Amini ngoma nasikiza. So utaki kuniongelesha? Sasa nikuongelesha sasa nikuambie nini? Si ulisema nimekukosea? Wewe huoni kama ulinikosea? Wewe unanikoseanga mara ngapi? Hivyo ulifanya wewe huoni kama ulinikosea? Wewe unanikoseanga mara ngapi? Tareke ndukathukirie rwimbo rwa Samirogo. Weke tamagania. Ega ruthire. Ukarĩa ngima mũrakaru ukamũkirĩra ngima rĩa kwa gwĩkĩrĩra aca rĩgĩkĩra ona gũikarie hau ũrĩe no ende no conversation busy warĩkia kũrĩa ũkona ya thani akeheria agakũrehera maĩ ma kũnyua acoka agakũrehera maĩ ma gũikũrũkia ngima nginya nda ndũgatigwo na hangarata agũikĩra hau era jamu cie matu no pointire out tumahitia ekire ndari na horo cia tu akuga ati ni aragwagwa aca ndaragwagwa ndaracoka thi aca hata kidogo riu ucio no akuonia ati we barabara ino turagera it is either ino turagera kana highway kana no ti mona ti yaku aca yaku guti handu irokira agundire handu irokira riu we wita muthuri riu wira ucio munene ukora we waku gutigirira mucii waku ni urake waka ona ko ningi ningikiugaga ningi ndugakĩũtindĩkĩrĩrie mũno aca kware mari ni turerirwo ni mirugi ati Ngai ni aregaga ona wiringĩrĩirie ona tireganĩte na no gĩikagia ritho tondũ rĩu ũtingĩgĩtuĩka we nĩ wohĩtĩirio no ũrĩa ũkũhĩtĩirie ndarenda mũcobi icio ndarenda mũcobi icio ĩyo not supposed to be like that na maũndũ maya ona ũngĩtuĩka atĩ na nĩho njĩraga athuri aingĩ kama ona na maũndũ macio ũngĩmoya ũmatware kwa kansela arĩa makansũraga andũ ũguo tũrakwĩra noguo ngĩrwo koguo honokia mbia ciaku na ithuĩ aithĩ tũtirakĩenda mbia ciaku ũtirakũrĩhia aigũ no ũragĩũka we wĩta mũthuri nĩ effort irĩkũ wĩkĩrĩte kuma rĩrĩa mwatuĩkire atĩ nĩ mwahĩngĩcana kana nĩ agũkirĩra rĩ kana nĩ mwakiranĩra rĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ woete niĩ nĩndahũrĩire mami mũtũrĩre asante.